Atiro tutagaja ngwihoka uri na mahinda mega na ithe Moses Kanyina TV tuli o wega twina thayo wa Ngai na tuthiete na mbere na kuhoya ni ndu wa kihoma giki gia githambara na kihoma giki gia corona ona we hari uri no kinya tuthi na mbere guthaitha Ngai na kuhoya muno ningi gakwendere ihinda riri riega Easter tuka Easter no ritere mbere andu matigukorwo magigicemania riu uguo niguo tugwitikira umuthi ari Good Friday mweri 10 ni muthenya wa gatano uyu mweri wa kana mwaka wa 2020 akunyitogani tungetie maria riu marakirungo gatheti-ini tumenye maundu uria maikaire guku ni kwa Moses Kanyira TV na gwiraga wathi hari YouTube yaku uga subscribe nigetha maundu riria maumira tugakorwo tugikumenyithia mituke hatari kuria marigu ugakorwo uri mundu uramenya maundu uria marathie na mbere hatari ona wagagu uriko uria mugikuikaga tamwera na mukombi gukorwo agitandaia reke turore kiendero gitu kia magatheti gitari atia tukirora gatheti ya Daily Nation ya turarora muthenya wa muthe tumethi haraka ihenya The Change Makers gatheti no eri na headline ya deka arehi mogaruruku The Change Makers niragikionania haha thi mundu gwetwo governor wa kuria mwena wa Kitui Charity Ngilu akiheana boshori cio thione cio face mask kuria atwarithia boda na endia athoko kuria tauni ya Kitui kuria mundu gwetwo governor Charity Ngilu ogire na mfango wa guthondeka marathondeka mask thiini wa kiganda gia Kitui County Textile Center nikio Kikotex kuria we ni urokina mfango uyu kuria marathondekera andu a county yo boshori cia uthione cio face mask kugiriria kana guteithiria hari bara eno ya kurwa na githagathago giki gia coronavirus gatheti ino hari iguru niragikiuga Ruto now you see him how you don't niguo Ruto now you see him now you don't kiuga munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto riu nirakioneka ni muthenya wa ira akiari horo wigie COVID-19 yararagirie kure gwake mucii mwena wa Karen na gatheti ino gathi na mbere na ingi mwena uyu ungi nirakionania minister Mutahi Kagwe aragikiuga ihinda ria Easter riu aroria andu akamatumira ihoya ria mwanya makorwo magikara mucii na makorwo makirora maundu maria thirikari thiite na mbere kuheana magutigirira ati murimu wa coronavirus no wahurana naguo na ukori ndugathie kundu gukena ndugathie kundu kwipata ihinda ria Easter ndugathie kundu gwa ikena tondu ugukorwo ukiiga uturo waku gwatini ni minister Mutahi Kagwe uthiete na mbere na gugitariria uguo na gatheti no yatariirie muiretu umwe double pain of grieving my mother in isolation. I can't wait for my quarantine days to be over so that I can mourn my mother. I will start wailing at the door. Ule muiretu mwala ugati ni arina kihake na muno kuria ria isolation kana kuria igitwo keheri-ini thutha wa nyina agukua kuria Mombatha ari mundu wa mbere gugituika no rakwira murimu wa coronavirus kuria Mombatha nake tondu wa mutwarire thibitari na maraikanagia nake akinyitwo akihingirwo quarantine undu uria wacungiririe ndacokire kuona nyina ringi ndathire mathiko make ona ndonire mwiri wake ringi riu akauga ati kihake uri kirathi na mbere kimurite na hota kwambiria ukugira mbu murango-ini wa kuria hingiritwo tugithi page ya thiine page ya kana bless in hand that grief couples ni maundu maria kuronekana atongoria mwanya kundu mwanya indo ikiheanwo cia kuhurana na murimu wa coronavirus gugituika riu andu ni mathiete na mbere na kwirutira ona gukorwo giteithiria muingi maundu-ini megie kuiga maundu maria thirikari irendekana haha niwe mundu gwetwo Interior Chief Administrator Secretary Hussein Dado na Inspector General wa Borithi Hilary Mutyambai riu maramukira hand sanitizer kana makuraga virus nimo hand sanitizer kule kambuni ya Kibo Sugar MD ni Bile Chato Jogo House muthenya
wa Jumatatu riu ne gatheti thiete na mbere ikiranagia maundu mwanya mwanya ingehega tuona igagituonia mundu gwitwo Line Plus Group Chairman Paul Wangwalulo na DCI Deputy Director Joseph Henry Ashimara left and mundu gwitwo Ahadi Kenya Trust CEO Stanley Kamau kiria maheanire sanitizer onao kuri DCI ni andu guthima mbere monekanete uria merutire gukorwo riu makinyitanira na thirikari guteithĩria haria mangihota gutigirira ati murimu uyu wa coronavirus ni wahitwo na njira ciothe. Na riu thutha wa gukorwo atanonekana mahinda maigana ona munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto muthenya wa ira riu ni ararĩria andĩki a mohoro kuria mwena wa Karen na ndararĩra maundu maingi no gũtĩtĩrithirie bata wa andu guthii na mbere kũrũmĩrĩra maundu maria marendekana kuhurana na murimu uyu wa COVID-19 na arakiuga ati riu ona ungikorwo nake na mutongoria wa bũrũri matingithi na veso imwe kana matingithi na njira iria marathiaga nacio auga tene ni kuonania o mundu riu ni arebanga kana ni aikarite ari mateti kuhurana na ndwari ino ya murimu kimenji wa coronavirus. Murimu uyu ni uthiite na mbere na kwagĩgia andu na uguo munini wa mutongoria wa bũrũri aragikiuga ati uyo no njira hatirĩ njira ĩngĩ andu makorwo magĩtĩkĩra gũthikĩrĩria nigetha murimu uyu uhote kuhitanwo nake. Arĩtie uguo thutha wa gukorwo ndathiĩte mĩcemanio igana ona ya kanjũ ya ũgitĩri kũrĩa akoragwo rĩmwe wa memba arĩa mathiaga makoragwo kanjũ-inĩ ĩyo na uguo kuonekana gwake rĩu nĩ kũrakĩambire gũkĩrigithia ararĩ kwa andu marambĩrĩrie gukorwo magĩkĩũrania arĩkũ. Iyo niyo ndeto ĩrĩa ngathĩti ya The Standard ĩragĩkiuga page ya gatandatũ. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũrona page ya kanana andu abata andu mwanya andu ngũthi andu moĩkaine arĩa marĩ gatũ arĩa moragĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa coronavirus kana COVID-19 na ũmwe wao ngathĩti ĩno akiuga nĩ Kapteni David Kimunyu Kibati ũrĩa wĩrĩga gũkua thutha wa kũhutio nĩ ndwari ĩno. Mauliko Barasa na Amida nĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ ndwari ĩno na gũgagĩtuĩka atĩ nĩ ũmwe wa arĩa nĩ engineer na ũyũ nĩ warĩ wa mbere gũkorwo agĩkua nĩ mũrimũ wa coronavirus thutha wa gukorwo ni ahutirio niguo na kwire March 26 thutha wa kuma gukinya uko bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Gĩkuũ gĩake kĩanĩrĩirwo nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe. Angĩ arĩa makuĩte thĩinĩ wa kĩng'ũki gĩkĩ kana mũrimũ ũyũ ningĩ nĩ ũkuĩte mũndũ gwĩtwo Olusula Bumula arakuire na ũkũrũ wa mĩaka 58 na ararutĩte wĩra kwa ihinda iraya kũrĩa Kenya Port Authority. Niwe Olusula Bumula ona gĩkuũ gĩake kĩraumanire na coronavirus. Anthony Gĩcia ni senior manager wa Kenya Revenue Authority rĩrĩa mbere akue nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 mweri 2 ũyũ tũrĩ wa February kana mweri wa kana Nairobi Hospital. Gĩkuũ gĩkĩ no gĩtunyĩte bũrũri mũndũ ũngĩ wetwo Ken Shimura ararĩ comedian nĩ mũthaki wa ndatho nĩ mũndatho comedian nĩ gĩkuũ metagwo mũndatho ũyũ akuire arĩ bũrũri-inĩ wa Japan kũrĩa akoretwo athiĩte na kũragĩtuĩka arakoretwo arĩ na agĩka comedy kwa ihinda inene mũno rĩa makĩria ma mĩaka 40. Ũcio nĩ ũngĩ wa arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Mũndũ ũngĩ ũgĩkuĩte wa bũrũri ũyũ kana thĩ ĩno yũrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ken Shimura nĩwe comedian. Ken Shimura nĩwe warĩ comedian ndagĩgũtarĩria. Ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ken Gĩcia nĩ ndagĩkwĩra onake ararĩ manager wa Kenya Revenue Authority, ararĩ senior manager. Ũngĩ nĩ Ellis Masal Jr. Rĩu nake nĩ akuĩte wa kũrĩa kuma Orleans
kuria bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũndũ ũngĩ ũgĩkuĩte kumana na mũrimũ ũyũ nĩ Manu Dibango. Ũyũ nĩ mũini wa mĩaka 86, arahuhaga ararĩ mũhuhi mĩtũrirũ njorua na arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 86. Ũngĩ ũrĩa ũkuĩte kumana na mũrimũ ũyũ no mũini ũngĩ wa ndaci ngũthi kana wa kwĩhiũria mũtigairĩ Alus Mabere ũrĩa waciarirwo 1953 na acokire gĩkuũ kumana na ndwari ĩyo arakuire kumana na ndwari ĩyo na nĩ ya COVID-19 na nĩ amenyekanire mũno nĩ ũndũ wa mũtindo wake ũrĩa watũmire kinya arehe ndaci agĩtwo King wa Sukus. Ũrĩa ningĩ ũkuĩte nĩ mwandĩki mũnini mũno wa mohoro, mwandĩki wa mohoro ũrĩa nĩwe mũnini mũno na television kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe na arakuire na ũkũrũ wa mĩaka 30, aretwo Zororo Makamba. Zororo Makamba ararĩ mũthomi wa mohoro na Maridi na TV kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe na arakuire kumana na arĩkia gũcera itĩra rĩake rĩrĩa athiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa New York. Nur Ade arĩ prime minister wa ihinda ihĩtũku wa kũrĩa Somalia na arakuire nĩ mũrimũ wake wa COVID-19. Nĩ andũ amwe andũ arĩa ngũthi makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Tũgĩthiĩ ngathĩti ĩno rĩu nĩ atĩ thukuru itirĩ iramenya ũrĩa ũgathiria mũico kana ũrĩa kũrĩthiria mũico tondũ maũndũ megiĩ igeranio na maũndũ marĩa mangĩ gũtirĩ ũndũ ũranyurio ona atĩa tondũ rĩu tamu ya mbere rĩu haha nĩho ĩrarĩ ĩkorwo ĩgĩthirĩra. Tamu nĩ ĩrathirire ĩrarĩthirĩre haha rĩu tũrĩ no rĩu thukuru nĩciainũkire thutha wa president gwathana arutwo othe mainũke kumana na gĩthagathago gĩkĩ na first term calendar ino ya tamu ino ya mbere irathiraga muthenya wa ira na arutwo marĩ mũciĩ rĩu gũtiramenyekana nĩ atĩa ona atĩa no thukuru mwanya mwanya irathi na mbere ikĩbangaga imwe ikĩbangaga ũrĩa ciana igũthoma maũndũ-inĩ megiĩ online. Tuthiĩte oro wega rĩu Easter ĩgũkorwo ĩkĩririkanwo gũtarĩ andũ magũkorwo marĩ mĩamo, andũ magũkorwo marĩ mĩciĩ na andũ magathiĩ na mbere na kwĩrwo atĩrĩrĩ ĩrĩ ona korwo nĩ ihinda rĩa andũ makorwo magĩthiĩ Easter kũririkana Easter kũririkana Good Friday na Easter Monday rĩu andũ magakĩrwo magĩikare mĩciĩ nĩ ũndũ wa gĩthagathago gĩkĩ tũrĩ thiĩte na mbere gũkorwo nakĩo. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jackson Madago nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo kumana na kĩrĩa kĩragĩtuĩka nĩ itanagũthomera nĩ kuga andũ arĩa akũrũ makorwo makĩgirĩrĩrio kuma mĩciĩ itanathirwo rũgano-inĩ rũu nĩ atĩ rĩu college ya borithi ndeto ĩno ndacoka thutha kinya page ya 6 college ya borithi ya Kĩganjo rĩu nĩ hingĩtwo. College ya borithi ya Kĩganjo hingĩtwo thutha wa mũndũ ũmwe kana kurutu ũmwe kuonekana arĩ na virus ya corona. Kũragĩtuĩka atĩ abitha ũyũ ũrabundithio kana kurutu ũyũ aronekanire arĩ kũu thĩinĩ wa thukuru ũndũ ũyũ ũracũngĩrĩirie thukuru ĩyo ĩkorwo ĩkĩhingwo mĩtũkĩ kana college ĩyo ĩkorwo ĩkĩhingwo mĩtũkĩ. Ndeto ĩno yarĩtio nĩ ngathĩti kana yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya Nation na ĩragĩkiuga atĩ ũguo nĩguo kũrathire na abitha ũcio aroywo na arathiĩ araigwo keheri-inĩ orĩo. Tũgũkinyĩtia ngathĩti-inĩ rĩu tũgũkinyĩtia ngathĩti ya Madago. Mũndũ ũgwĩtwo Jackson Madago rĩu nĩ mũndũ wa gũkĩrĩrwo. Jackson Madago governor wa Uasin Gishu athiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũkiuga andũ arĩa othe marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60 maikare nyũmba na matikauma nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Athuri a ndundu mwanya mwanya rĩu nĩ mareganĩte na ũndũ ũcio na makauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na ũguo kwambĩrĩria kũrehe maũndũ ma athuri mahingĩrwo mĩciĩ matikaume. Ũndũ ũcio nĩ wa kuonekana ũrĩ na kĩnyararano na kĩirano kana na ũnyenyi mũingĩ mũno na ũguo makauga ũndũ ũcio nĩ maregana onaguo ũrĩa na njĩra ciothe. Rĩu page ya mũico wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩrakiuga atĩ rĩu nĩ kũratuĩrio ungumania kana atongoria mwanya mwanya na ma MCA na ũndũ ũmwe na senator wa Bungoma mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula
rĩu nĩ marauga atĩ nĩ marenda gũtuĩria ũrĩa ciringi mirioni 11 irahũthĩkire gũgĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana wa mwena ũcio Wycliffe Wangamati maya gũkorwo nĩ makamatĩte kana nĩ mahũthĩrĩte mbeca ũru kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 11. Kũratuĩka ma MCA nĩ mathiĩte na mbere na gũkayana makiugaga nĩ marenda ũndũ ũcio tuĩrio thutha wa kĩrĩa kũratuĩka Wangamati maya gũkorwo marakamatire ciringi mirioni 11 na njĩra ĩtagĩrĩire atĩ nĩ kũgũra rita kana jerikani cia maĩ ma gwĩthamba ihinda rĩrĩa kũhũrana na coronavirus. Ũhoro makĩria kauga atĩ kũringana na ũrĩa mathabu maya mararorwo nĩ atĩ gavana Wangamati na timu yake maragũrire rita 600 cia jerikani. Jerikani ici nĩ ibũyũ cia jerikani cia gwĩkĩra thabuni. Kũratuĩka atĩ maragũrire 620 liter jerikani. Maragũrire jerikani kana mĩkebe 600 ya 20 liter. O mũkebe ũmwe ũragũragwo ciringi 10,000. Ndeto ĩno rĩu nĩyo ĩthiĩte na mbere kũrakaria MC ya mwena ũcio ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula senator wa mwena ũcio akiuga maũndũ maya no kinya makorwo magĩtuĩrio. Na hatirĩ ũndũ ta nganja hau no twakinya mũthia wa marĩa tũgũthagathageire ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ya Daily Nation ũguo nĩguo yatwĩra. Gagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra naniĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Alice Nyokabi, good morning. And Moses Kanyira TV, God bless you for your effort to keep us well updated. Kilimanuel Tunda, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Alice Nyokabi. Esther Karaja arauga good morning Moses Kanyira, asante sana. Joseph Maigera arauga ndĩragũthikĩrĩria ndĩ gũkũ mwena wa Gĩaka Nyĩrĩ, asante sana nĩ ũndũ wa riboti yaku. Milka Waja arauga niko ndani ndĩ Karatina na thengi Moses Kanyira TV. Anton Morege arauga ũrĩ kũrĩa Qatar na nĩ wathiĩ na mbere gũthikĩrĩria Moses Kanyira TV no gacokia ngatho. Miriam Waja nayo arauga ũrĩ na nyuki urauga Moses Kanyira TV tita gũkũ Kumagwo, asante sana nĩ matita gũkũ Kumagwo. Mũndũ gwĩtwo Elizabeth wa Dia nake arauga arĩ Bakasi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi arauga Moses Kanyira TV asante sana nĩ ũndũ wa gũtukinyiria ndeto na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngakũhoera mũthenya mwega na ningĩ ngakwendera Easter njega, andũ mathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mawatho ma thirikari. Ningĩ haha nĩ kwĩyatha ti kũrũmĩrĩrwo nĩ thirikari tondũ thĩna ũyũ wothe woka ithuĩ tũkũrĩa thĩna tũrĩ ithuothe ta bũrũri. Na rĩrĩa ũrakorwo we nĩ ũrauma nja gwaku nĩ ũrathiĩ rĩngĩ kũgũra indo ta maũndũ tũngĩra tũu ũmenye wathiĩ na kũu nja no kinya ũgathiĩ ũkemenyerera ũkehumba face mask na maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ wahota gũkorwo arĩa angĩ makĩmenyerera nawe marehere thambĩ ũyũ wa mũrimũ ũyũ wa gĩthambara ũrĩa tũrawĩta gĩthambara kũringana na dictionary njerũ ĩrĩa ndĩrandĩka COVID-19 ithuĩ twĩtĩte mũrimũ wa gĩthambara. Tindia thayũ niĩ njĩtagwo Moses Kanyira.